Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũtũcagũra na kwĩrorera Barũthi wa Thayũ TV wĩ Kenya handũ hothe yarũma, nja wa bũrũri kũrĩa diaspora Gulf, matũra mothe marigicĩirie thĩ ĩno, harĩa hothe ũratwamũkĩra tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Ona njokerie ngatho mũndũ wothe ũsubscribĩte gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV na mũndũ wothe ũtuĩkĩte atĩ nĩ ekũ join harĩa agaklik harĩa ha join, ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ mũmemba, tondũ kũgerera join nĩho mũndũ atuĩkagĩra mũmemba. Koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. We ũta subscribe-ĩte, cũthĩrĩria hau thĩ kana hahana red, make sure nĩ wa click na nĩgetha hakorwo kana ũkorwo subscribe-ĩte, tondũ rĩmwe nĩ ũrigagwo nĩkĩ gĩtũmaga show fulani ĩgakũhetũka, ĩkũhetũkaga tondũ ndũkoragwo subscribe-ĩte, koguo ũmĩonaga hihi kĩmahĩtia, ũkĩ scroll ũguo nĩguo ũmĩonaga tondũ ndũkoragwo subscribe-ĩte. Ngĩrĩ mũkenu mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũgĩtuĩka atĩ nĩ ngũinũkia wa mbere certificate ĩno ĩroiga, "This certificate is proudly presented to Barũthi wa Thayũ for being a representative brand that has been outstanding, committed and consistent in conveying esteem, creativity and innovation over the last 3 years." Ĩrĩa ĩrekĩkire mũthenya wa Sunday 27th mweri wa ĩnana 2023 kũrĩa Louis Like Auditorium, Nairobi. Koguo ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa ngoga ĩno. Harĩ ona ĩngĩ ĩrĩ haha, ĩĩ, ĩroiga "Golden honor, consistency, commitment and connection." Koiga, "Whoever sows virtue reaps honor." Ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mũthaka mũno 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 makĩria. Na oho ningĩ ndĩra kĩinũkia gĩkombe gĩkĩ, gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa unique mũno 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 makĩria ndĩraheirwo mũthenya wa ira. Ici ingĩ mũndũ wothe nĩ araheirwo, mũndũ wothe ũraparticipatĩte, no mũhotani arainũkagia gĩkombe gĩkĩ, na nĩkĩo ũrona ngĩrĩ nakĩo haha metha-inĩ, tondũ nĩ ndĩratuĩkire mũhotani ta best media enthusiast kũgerera we. Ndinahotana nĩ ũndũ wakwa, ndĩrahotanire wa mbere nĩ ũndũ wa Ngai, tondũ Ngai no ũtũmĩte ngorwo nginyĩte haha, no ũhete platform ici na nĩwe ũhete ũhotani ũyũ. We nawe ũgacoka ũkanjikĩria kura ngatuĩka mũhotani. Ngagũcokeria ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria, na timu ya gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV Studios ona ngamĩcokeria ngatho, nĩ tondũ nĩ kũgerera wĩrutĩri wao mũnene mũno na commitment na ya gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mothe twĩkaga gũkũ nĩ mekĩka, na tũgacoka tũkanoticwo na hau nja na tũkanominĩtwo, tũgacoka tũgatuĩka ahotani. God bless you so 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 much. Na koguo ũguo nĩguo maũndũ marakĩhanaga mũthenya wa ira. Ngai wa muoyo aromũrathima mũno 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 makĩria. Na itanakaribisha Pastor Mwaura, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Monday ya tarĩki 28, tũkoragwo tũkĩrũthĩrĩria maũndũ matiganĩte. Mũthenya wa Monday tũkoragwo tũgĩithĩrania mandĩko, tũgĩthathaũra mandĩko, tũgĩtaũkwo nĩ mandĩko, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũgĩcira haha. No nĩ kanyambe ngũririkanie atĩ no tũrendia safe. Ũngĩkorwo nĩ ũgũbatara safe ũngĩiga nginya kĩndũ ta gĩkĩ, nĩ kĩigagwo safe-inĩ, ĩĩ, nĩgetha gĩtigatuĩke damaged. Certificate ta ici nĩ cigagwo safe-inĩ, title nĩ cigagwo safe-inĩ, document cia cukuru nĩ cigagwo safe-inĩ, gatagatĩ ka indo ciothe iria ũngĩ term ta sensitive ciothe no ũcige safe box-inĩ. Safe box ĩno ndĩingĩragia maĩ na ndĩngĩhĩa, ĩna cabi ithatũ, ĩmwe yao nĩ password ĩrĩa ĩratũma atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra hau atetĩkĩrĩtio. Ũngĩenda safe box ũgũtũhũrĩra 0798 008 008, 0798 008 008. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega, na koguo wona wahũra thimũ ĩyo nĩ ũkũmenyithio ũhoro wĩgiĩ size, cost na ũrĩa ĩngĩgũkinyĩra. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa Bethlehem City Malindi, ĩrĩa rĩu ĩtigĩtie mburoti less than 30 na ĩrĩa ĩrathiĩ ta mwako wa nyeki, ndagĩka 40 to 50 kuma Malindi town, handũ haretwo Mchangamali. Na thengiũ mũno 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 makĩria arĩa othe magĩte na mweke ũcio wa gũkorwo magĩtugwo hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 2 ya ũhotani, na ona gĩkĩ kĩrokire o tũgĩkũngũĩra mĩaka 2 rĩu. Koguo hena maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte mwaka ũyũ, and we thank God tondũ mwaka ũyũ ũrarĩ witũ. Nĩma mwaka ũyũ tũtihĩngĩcirwo, warĩ witũ. Na rĩu koguo Ngai tigĩtie mburoti less than 30, twendia ciringi 200,000 cash, ũrĩhe na mĩeri 3. And of course ũngĩkĩenda kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩa Ũngĩona mabu ĩno nĩgetha wĩyoere gaburoti kamwe. No ririkane Investors Day tũgatwara andũ na SGR, tũramahe new experience, mathiĩ maikare thikũ 2 na ũtukũ ũmwe. Ĩyo nĩ vacation ĩyo na ti ta Investors Day. Oya thimũ 0798 008 008, 0798 008 008. Ndacokera mwega, courtesy of Maliland Realtors Limited. Karibu sana, Pastor Mwaura. Asante sana. Yes. Ndakena nĩ kuona ũhotani ũyũ na ndagĩcokeria Ngai ngatho. Nĩguo nĩguo. Ti kawaida. Nĩ guoko kwa Ngai. Na nĩngacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ ndũĩ wĩ mũikia wa kura nĩ wendaga kũrora kana kura ciaku nĩ ciagitĩrirwo na kana nĩ ciarutire wĩra. Rĩu nĩ wakĩona nĩ ciarutire wĩra. Ndona nĩ ciarutire wĩra. Na Ngai agĩkorwo hamwe nacio. That is it. Tũgagĩcokeria Ngai ngatho hamwe. Nĩguo. Hamwe nginya na andũ arĩa makĩkũnyitĩrĩire oro ũguo, magagĩgũikĩria kura. Ngai amarathime harĩa hothe marĩ. Nĩguo nĩguo. Amen. Wow, thank you so much. Na karibu nĩ getha tũkĩhe andũ kiugo. Nĩguo. Mũthenya wa ũmũthĩ Monday. Na nĩgetha mũndũ wĩ hau ũnyoteire kiugo akorwo at least agĩteithĩka. Rũcinĩ rũrũ. Ndoka na nĩ tũgũkĩambĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Ũmũthĩ tũgũcũthĩrĩria o cabi ya kerĩ. Ĩrĩa ĩngĩgĩtũma ũthereme. Nĩguo. Nĩ ndĩreraga andũ ira mũthenya-inĩ wa ira nĩ wega gũkorwo na desire ya kiugo kĩa Ngai. Tondũ no ũtware ng'ombe rũĩ, no ndũngĩciringĩrĩria kũnyua maĩ. Koguo mũndũ wothe mũng'aru nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩa kĩamũkora, nĩ kĩmũng'arũra, gĩkamũng'arũra. Koguo mũthĩ ndĩrenda tũcũthĩrĩrie cabi wa kerĩ, na mbere ya tũcũthĩrĩrie reke tũhoe. Mwathani nĩ twagũtĩĩa, nĩ twambararia ũnene waku, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kanya gaka watũhe ga gũka thĩinĩ wa pulpit ĩno ya Barũthi wa Thayũ TV na kwaria kiugo gĩaku. Mwathani nĩ tũkwenda Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na kiumia gĩkĩ. Mwathani nĩ twahoya wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ. Mwathani nĩ twakaba famĩlĩ citũ na mũndũ wothe ũratũrorera. Mũthamaki nĩ twamũkaba na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Twatangatha kiumia gĩkĩ, Mwathani, tũtikwenda gwĩtongoria, ĩndĩ Mwathani nĩ tũkwenda tũrĩa tũtongoretie maũndũ-inĩ mothe. Ũndũ wothe Ngai tũgwĩka kiumia-inĩ gĩkĩ, Mũthamaki tũhithe, no hithe mĩtũrĩre itũ, no hithe mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, no hithe aruti a wĩra tũgĩthiĩ na mbere. Roho Mũtheru wa Ngai korwo hamwe na ithuĩ. Reke Mũthamaki ũtũteithĩrĩrie, Mũthamaki, gũkinyĩra andũ aku na gũcenjia mĩtũrĩre yao na meciria mao, o thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Mothe ngwenda tũcũthĩrĩrie cabi ya kerĩ. Nĩguo. Na gũtuĩka ĩna maũndũ maingĩ mũno matiganĩte. Na ira nĩ ngoretwo ngĩra andũ maũndũ marĩa matũmaga andũ mathĩne. Nĩguo. Kwĩ maũndũ ũngĩka matũre magũthĩnĩtie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ira ndĩraga andũ kanitha-inĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kwaga kũruta wĩra. Ũngĩaga kũruta wĩra no nginya ũthĩne. Wa kerĩ nĩ ndĩrameraga nĩ gũkĩrĩra andũ arĩa Ngai amũrĩte. Wa kerĩ gũkĩrĩra ndungata cia Ngai na gũkĩrĩra andũ arĩa Ngai akũnengerete thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, ũkamokĩrĩra. Ũndũ ũcio no ũtũme ũthĩne. No mbere ya tũkinyĩte hau rĩ, ndĩrenda tũcũthĩrĩrie maũndũ maya o marĩa twaigire haha, cabi ya kerĩ ĩrĩa ĩngĩtũma we na mũtũrĩre waku ũthereme. Na nĩ twaigire nĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa matehotete. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũcũthĩrĩrie igũrũ rĩgiĩ gũteithia ciana cia ngoriai. Ciana cia ngoriai na atumia a ndigwa. No nĩ ndĩũka haha gũkwĩra nĩkĩ gĩtũmaga andũ matuĩke a ngoriai na andũ matuĩke atumia a ndigwa. Ti kawaida. Maũndũ macio maumanaga na kĩ? Kĩrĩa gĩtũmaga maita maingĩ ũkore thĩinĩ wa family kwĩna ciana cia ndigwa nyingĩ mũno, ũgakora ningĩ kwĩna atumia a ndigwa, yani roho wa gĩkuũ ũoparĩtaga. Mbere ya tũthiĩte na mbere rĩ, tamba ũthomere thĩinĩ wa Psalms 37, ĩraria igũrũ rĩgiĩ kwĩhokeka. Ndĩrenda kũmĩtua kwĩhokeka tondũ rĩrĩa Ngai atwĩhokera indo citũ rĩ, na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ ehokeku kũrĩ andũ arĩa angĩ. Psalms 37:25. Psalms 37 25. Thaburi 37 mũhari wa 25. 25. Gwĩciria nĩ kiugo tũĩ mũno aingĩ aitũ. Ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ, no ndirĩ ndona andũ arĩa athingu matiganĩirio kana ciana ciao ikĩhoya irio. Nĩ Daudi ũraiga ũguo. Akiuga niĩ ndarĩ mũnini na rĩu niĩ ndĩ mũkũrũ. No he ũndũ itarĩ ndona, ndirĩ ndona andũ arĩa athingu matiganĩirio nĩ Ngai kana ciana ciao rĩ igĩtuĩka cia kũhoya irio. Na maũndũ marĩa twĩkaga haha Barũthi kana mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV rĩ, ũrĩa twĩkaga haha, ũrĩa tũteithagĩrĩria andũ arĩa angĩ, andũ arĩa mena mathĩna, andũ arĩa mena ruo, andũ arĩa mena mĩnyamaro, nĩ thĩna ũcio tũingataga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rĩrĩa twateithĩrĩria andũ matarĩ nguo, twamahe gĩa kũrĩa, hingo ĩyo rĩ tũingataga ng'aragu na tũkaingata thĩna thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nĩ wega mũno gũkorwo tũrĩ ehokeku, na nĩ ngwenda kuga ũguo. Rĩmwe Barũthi nĩ twĩhokagĩrwo indo nĩ Ngai, no tũkaga gũkorwo tũrĩ ehokeku ithuĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ũngĩona Ngai agĩkwĩhokera indo, Ngai ena andũ arenda ũkarũgama hamwe nao. Okorwo he kĩndũ andũ matakaga, gũtirĩ kwaga athĩni, na gũtikaga athĩni thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Koguo Ngai gũtũhe kĩndũ kĩnini gĩa kũhũthĩra nĩ neema, nĩ ũtugi wa Ngai ũtũgwĩrĩire. Ti kawaida gũkorwo nginya twĩna mbeca, ti kawaida Barũthi gũkorwo twĩna nguo igĩrĩ. Kwĩ andũ marabatara nginya nguo na matarĩ. Koguo nĩ wega mũno kwĩhokeka kwĩ Ngai. Ndĩraga andũ atĩrĩrĩ ira kanitha-inĩ, ũmũthĩ ũngĩaga kwĩhokekera omena rĩ, Ngai ndangĩkwĩhokera thamaki nene. Koguo twomena tũu twĩna tuo tũnini, wĩhokeke harĩ andũ arĩa angĩ, teithia andũ arĩa angĩ, he andũ arĩa marabatara ũteithio, manyitĩrĩre, na hingo ĩyo rĩ, nĩ cabi ya gũkeheria nginya thĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Rĩngĩ ciana ciaku nĩ ingĩkahoya, rĩngĩ ciana ciaku ingĩgateka njara rũhĩ, no tondũ wahe andũ arĩa angĩ mena thĩna, waingata thĩna ũcio gwaku, na gũtirĩ hĩndĩ gũkahoya. Ta thiĩ hau kĩanda hanini. Hĩndĩ ciothe makoragwo marĩ atana na makombana na makombanagĩra matekwenda umithio. Hĩndĩ ciothe andũ acio rĩ makoragwo marĩ atana, andũ acio ciana ciao itangĩhoya, na andũ acio rĩ makombanagĩra gũtarĩ kĩndũ marenda thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Koguo rĩ kũheana rĩ nĩguo tugire atĩ nĩ kĩheo gĩkĩ nĩ kwĩhokeka, na twĩhokeka kũrĩ Ngai rĩ, nake Ngai rĩ egũtwĩhokera indo ingĩ, acoke eherie maũndũ marĩa magatũkora thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ithuĩ tũtigakomba rĩrĩa twaheana indo citũ Barũthi, tweheria thĩna tũtigakomba, na ciana citũ itigakomba, na ũndũ ũcio rĩ ũgũtũra hau kĩanda ũngĩthoma ugĩte ũgũtũra nginya tene na tene. Koguo maũndũ marĩa twĩkaga ũmũthĩ ũguo megũtũra matwaragĩrĩria, either kana nĩ tũgakorwo kuo kana tũtigakorwo kuo, maũndũ macio rĩ megũtũra matwaragĩrĩria tene na tene, nĩ tondũ kwĩ mũthingi twĩkĩrire thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Na ndĩrenda kwĩra mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ũguo wĩkaga ũguo Barũthi wa Thayũ arehaga andũ haha, andũ marabatara ũteithio tũkama support, ũguo mũthingi ũcio ndũkariganĩra ona rĩ ona rĩ. Nawe ũrĩrutaga ũira ta Daudi, ũguo Daudi araiga, ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũndũ mũgima, ndirĩ ndona mũndũ mwĩhokeku, ndirĩ ndona mũndũ mũthingu atiganĩirio nĩ Ngai, ona mbeũ yake ĩkahoya irio. Koguo rekei twĩtĩkĩre gũteithĩrĩria andũ arĩa mena mabatara, rekei twĩtĩkĩre gũteithia andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte, na gwĩka ũguo rĩ nĩ kweheria tweheria thĩna thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Deuteronomy 24:19. Deuteronomy 24:19, gũcokerithia maathani mĩrongo 24 19. 24:19 ĩroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkũgetha mũgũnda waku, ũngĩriganĩrwo nĩ gũtĩĩa nĩ gĩtĩĩa, sorry, ũngĩriganĩrwo nĩ gĩtĩĩa, ndũgagĩcokere. Gĩtigĩre mũndũ wa kũngĩ na mwana wa ngoriai na mũtumia wa ndigwa, nĩgetha Jehova Ngai waku akũrathimage wĩra-inĩ wothe wa moko maku. Rĩrĩa ũkũgetha kana rĩrĩa Ngai atũhe magetha rĩ, Barũthi, na nĩ ngwenda tũririkane, mũrori wa Barũthi wa Thayũ nginya TV aririkane, kwĩ hĩndĩ tũkoragwo gũtarĩ na hĩndĩ ya magetha, na kwĩ hĩndĩ twanakorwo tũtekũgetha kĩndũ, ona ithuĩ twanetha ũgakora thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ gũtirĩ magetha tũragetha. Na rĩrĩa Ngai atũhe magetha, nĩguo araiga atĩrĩrĩ, mũtikanariganĩrwo. Rĩrĩa ũkariganĩrwo nĩ kĩndũ kĩmwe rĩ, ndũkanagĩcokere mũgũnda-inĩ ũcio. Reke kĩndũ kĩu rĩ gĩtuĩke gĩa gũteithia mwana wa ngoriai na mũtumia wa ndigwa, nĩgetha ũndũ ũcio rĩ ũratũre ũrathimĩte wĩra wa moko maitũ. Kuonania rĩrĩa twaheana, rĩrĩa twarũgama na andũ aya, kĩrĩa kĩhingũraga wĩra wa moko maitũ nĩ ũguo tweka. Na ndĩraria na andũ rĩngĩ monaga tarĩ o kawaida kũheana, no kũheana ũguo rĩrĩa twaheana rĩ, rĩrĩa twagĩa na magetha rĩ, Ngai atũma tũgethe rĩ, ũguo tweka rĩ, Ngai twehokeka na magetha macio rĩ, ĩhingũraga mĩrango ya gũthondeka mawĩra ma moko maitũ. Na andũ aingĩ mataheanaga, na haha nĩ hakoragwo he haritũ mũno, nĩ gĩthomo gĩkoragwo gĩ kũritũ mũno nginya kanitha-inĩ, ũhoro wa kũbundithia kũheana, tondũ kũheana nĩ ngoro Mwathani ĩkagĩra mũndũ ya kũheana na gũteithania. Rĩrĩa twateithĩrĩria andũ aya rĩ, nĩ kũrĩ na mawĩra ma moko maitũ. Koguo mũndũ aheanaga nĩ gũkorwo na indo. Ĩhĩ. Barũthi, gũkĩrĩ andũ matarĩ kĩndũ na nĩ maheanaga, andũ atana. Aca, ũcio nĩ roho. Nĩ Ngai agekĩra kĩũndũ kĩu. To nginya ngona indo nyingĩ nĩgetha heane. Ĩĩ, aca, gũkĩrĩ andũ makoragwo na indo nyingĩ mũno na matingĩkwĩhera ona kĩ. Kwĩ andũ me indo nyingĩ mũno na ũndũ ũyũ wa kũheana rĩ, ndũrĩ thĩinĩ wao. Na ndikwenda kuga ũguo, no kumanagia na hau rĩ, maũndũ mao kumanagia na hau rĩ, no ũthũkie kwaga kũheana, no gũthũkie mawĩra ma moko ma mũndũ. Ta rĩu he mũtumia, na nĩ ũru mũno gũkiuga ũguo, na nĩ wega mũno kuga ũguo, erire mũndũ ũngĩ akĩhĩta akiuga atĩ, na nĩ gwake akiuga, ndaiga atĩrĩrĩ, niĩ ndigakũrugĩra, nĩ mũtumia mũkũrũ wĩna mĩaka 115. Akĩmwĩra, akĩrwo amũhe irio, akiuga ndehĩta na tĩri ũyũ, na tĩri nĩ wa mũtumia ũcio, atĩ niĩ ndigakũrugĩra ona rĩ ona rĩ. Na kumanagia na hau kwĩhĩta ũguo, na ehĩtire na tĩri wa mũtumia ũcio, na nĩ mũkũrũ na mĩaka 115, akiuga ndikamũrugĩra, nĩ cũcũ wao. Kumanagia na hau ũguo rĩ, akĩmwĩra nĩguo waiga ĩĩ. Kumanagia na hau mĩrango yake yothe, indo ciake ciothe rĩ, igĩthirĩra hau. He hĩndĩ Ngai atũrehagĩra andũ barũthi marabatara gũteithio nĩgetha atũgerie. Arore kana hihi ngoro citũ rĩ nĩ ikũgucĩrĩrio nĩ ũndũ ũcio nĩgetha atũrathime. Na ndĩrathiĩ na andũ ũmũthĩ ũguo mawĩra ma moko mao rĩ, barũthi rĩngĩ maregete gũtherema nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mĩrango ĩtaramahingũkĩra, nĩ kũrĩ na cabi mararega kũhũthĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, cabi ya kũheana. Atumia aya ndigwa rĩ, maita maingĩ rĩ, barũthi okũhe andũ makoragwo na rĩngĩ na thĩna mũingĩ na tũtimaririkanaga nĩ atumia acio ndigwa. Na to ndigwa tu, nĩ tũrĩkĩrora haha Bibilia arĩa magwo nĩ gũgĩteithio, tondũ gũkĩrĩ na atumia ndigwa, ciana ciao cina indo. Nĩ arĩa ndigwa, Bibilia yugĩte arĩa ndigwa ki. Kwĩna atumia ndigwa mekuo barũthi nginya nĩ na indo ciana ciao rĩ nĩ anene me thirikari-inĩ, nĩ andũ mena ũhoti, no rĩngĩ na marega kũmateithia. Andũ ta acio rĩ, nĩ twagwo nĩ kũmateithia. No mũndũ wĩna mũndũ wa kũmũteithia rĩ, andũ acio rĩ, ngwĩciria niĩ hakwa rĩ, mũndũ ũcio rĩ ti wa ndigwa. No kwĩ andũ nginya ũmũthĩ barũthi tũrabatara gũteithia, mũndũ ũtangĩmuma na njĩra, mũndũ ũtarĩ mũndũ wao ũngĩmũcugurikĩra. Andũ acio rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmateithia, na gwĩka ũguo kũmateithia rĩ, nĩ mĩrango itũ tũhingũraga. Na Bibilia ĩraiga hĩndĩ ĩrĩa twagetha, kuonania atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twagĩa indo citũ, hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ kĩndũ rĩ, Mwathani agĩũka agĩtũrathima. Atũrathimire nĩ tondũ wa gĩtũmi fulani, nĩ tondũ tũgateithia andũ acio, ciana icio cia ngoriai, andũ arĩa matehotete. Twagetha, reke tũkamaheaga indo iria Ngai atũhete, reke tũkagayanaga nao. Na ngwĩciria okorwo kwĩ andũ ateithanie nĩ andũ aya a mũthemba ũyũ ũngĩ, ithĩramu. Yeah, sure. Ono hĩndĩ. Ono hĩndĩ. Na andũ acio wonaga nĩ makĩte Christian, tondũ andũ acio kũheana barũthi, andũ acio gũteithania, kwanja ta andũ acio matehotete. In fact, nyonaga ta mahutagia ngoro ya Ngai wao. Nĩguo. Through kũheana. Through kũheana. Andũ acio ti agi. Aca. Ai, ti agi. Ndũngĩheana barũthi ũtuĩke mũndũ mwagi. Andũ acio ta rĩu mburoti iria ciĩ goro mũno iria andũ aingĩ maremagwo nĩ kũgũra nĩcio magũraga. Ĩni. Makambuni marĩa manene marĩa tũremagwo nĩ kũiga nĩo maigaga. Nĩ tondũ kũheana kũu rĩ, nĩ mahingũraga, nĩ matũmaga mawĩra ma moko mao mathereme. Na maita maingĩ ithuĩ tũtũraga na thĩna nĩ tondũ nĩ twagaga kũheana. Tũraga gũtherema nĩ tondũ nĩ twarĩ tũtirĩ cabi ĩno ya kũhota gũtũtherema. Ta rĩu mũithĩramu angĩũka handũ ta haha agũre mburoti ĩmwe nginya gũkũ, ũkoraga kĩndũ kĩa mbere ambaga gwĩta andũ a itũũra rĩu rĩao haha maita maingĩ, akamahe irio na akamarugĩra, na akamarugĩra, Makarĩa makahũna. Makarĩa makahũna. Makarekereria irathimo. Rĩu nĩ ta cabi ya gũkaribisha gũkũ. Rĩu mũndũ ũcio ũrĩonaga nĩ indo cianyu ciothe iria mũkwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa nĩ acihĩmbĩria, tondũ nĩ amenya thiri ya kũheana. Barũthi, tathomera Thama 23:11. 23 11. No mwaka wa mũgwanja ũkarekaga mũgũnda ũikare ũguo ũtarĩmĩtwo na ũtekũhũthĩrwo, nao arĩa athĩni gatagatĩ ka andũ anyu makonaga irio kuma mũgũnda ũcio, nacio nyamũ cia gĩthaka ikarĩaga kĩrĩa marĩtigagia, ikaga o ũguo, kana sorry, ĩkaga o ũguo na mũgũnda waku wa mĩthabibũ na wa mĩtamaiyũ. Ũngĩhandire mĩgũnda rĩ, wahandaga mĩaka 6. Mwaka wa mũgwanja ũcio rĩ, ũcio kĩmera kĩu, indo iria ciaciara kũu rĩ, nĩcio ciĩtaga maitĩka rĩ, indo icio ciakoragwo ci cia gũteithĩrĩria andũ arĩa matarĩ na ũhoti na nyamũ cia gĩthaka. Na nĩkĩo ũrona nginya ũmũthĩ ũguo barũthi twatuĩkire akarĩ, nginya nyoni, nginya indo iria Ngai atũhete tũtingĩhota gũcihe. He hĩndĩ ndandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũmwe mwarabu, na niĩ ndakoraga o kĩroko kĩroko agũrĩte mũcere, ndutura igoka gwake cioka, ona nĩ ciamenyaga nĩ kũrĩ mũndũ ciramataga. Mũcere ta gakunia ũkaigwo ũgaitwo kũu nja, mũndũ ũcio rĩ nĩ wa kũhe Indo icio nĩ wa kũhe ndutura, nĩ wa kũhe nyamũ cia gĩthaka. No ũmũthĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, ona mwako indo, ona indo icio rĩ, cio cienyewe rĩ, ciagĩrĩirwo nĩ gũteithio. Indo icio, nyamũ icio cia gĩthaka rĩ, ũmenye ciĩhokeirwo ithuĩ. Ithuĩ tũticiheaga nginya gĩa kũrĩa, tũtiheaga nginya kahinda mwaka mĩgũnda itũ mwaka wa kũhurũka, mwaka wa kũhurũka, nĩgetha tũteithĩrĩrie andũ arĩa mena moritũ, andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩteithio. Na nĩkĩrora nginya ũmũthĩ ũguo nyoni tene, barothi nĩ ngorete maũndũ ma mũthemba ũcio. Ndaigua cũcũ akiuga na mũtigie mbembe cia nyoni, na angĩkorwo ndũngĩahandire mbembe thĩinĩ wa mũgũnda, wakoraga gũkũ mĩico-inĩ rĩ, wahanda mũhĩa, icio ciahandagĩrwo nyoni. Ndũngĩagethire indo icio ciothe ũtigĩrĩrie nyoni kana wage gũtigĩria nyamũ kĩndũ gĩa kũrĩa. Maũndũ macio mathire kũ? Hĩ, maũndũ macio, andũ nĩ matuĩkire endi na Nĩkĩo nginya mĩgũnda yagire umithio. Ĩni. Kũruta irio. Ona rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ, nyoni ĩtuĩkaga thũ yaku, na ũmenye ũngĩacigĩire indo icio, wakoraga nyamũ mbembe ciaku rĩ, ũragetha itarĩ ngunye nĩ nyoni. Rĩu ũmũthĩ ũguo twatuĩkire akarĩ, andũ matuĩkire andũ nginya ũkarĩ nginya kwĩ nyoni yo yenyewe. Matuĩkire akarĩ nginya kwĩ andũ arĩa mariganĩtie nao, matuĩkire nginya kũrĩ akarĩ andũ arĩa mabatarĩte gũteithio. Mamama na wĩna ũhoti ndũngĩmateithia. Nĩ kaba ũrĩe na irio ingĩ ũite kĩara, nĩ kaba andũ angĩ marĩe irio ingĩ rĩ, ona mathike nginya ngui ya nĩimba, barothi, nginya kũmĩhe ũgakorwo nginya Ũrenjera irio tĩri-inĩ. Ũrenjera irio tĩri-inĩ ũthike. Ndũgateithie mũndũ. Maũndũ maya rĩ, no mage gũtũma ũtũre ũtheremete ta makahe mũndũ, na nĩ ũru mũno kuga ũguo. Mũndũ ũngĩ, mũrata wakwa akĩnjĩta, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Takania mũndũ fulani fulani haha." Ngĩmũria nĩkĩ, nyonaga tarĩ mũrata waku, mũndũ ũyũ acokete gũkũ gũtũthurĩkia. Ngĩmũria nĩ ararĩa nyama, nyama ciarĩo akarega gwĩka atĩ ciothe agacikia iratathi-inĩ. Rĩu tũgĩthiĩ gũita takataka rĩ, nĩ tũburoti tũtũ twa cingũ, tũrakora nyama cihũrĩte hau, nyama ta kiro 2. Rĩu andũ acio rĩ, na tikaba akĩhe andũ gũkũ ona nyama ona kiro ona nuthu, na kwĩ andũ mekũhota gũkĩrĩa. Rĩu ma oya onũha. No ũmũthĩ ndikwenda kuga ũrĩa ahana, tondũ ona rĩngĩ ona mũtura ndangĩhota kwĩgũrĩra. Barothi, hĩndĩ Ngai atũmaga tũriganie nginya na mũndũ hau ũtarĩ kĩndũ, nĩgetha Ngai atũthime, one mĩtũrĩre itũ rĩ, kana no tuone ithuĩ rĩ, gũtherema rĩ, ti kĩo gitũ. Nĩ Ngai ũtũiguĩrĩire tha nĩgetha tũteithĩrĩrie andũ acio tũriganĩtie nao. Rekei tũteithie andũ acio na Ngai nĩ egũtũrathima. Na nĩ ta nĩ ũgũthomera rĩrĩ, Luka 3:11. Luka 3 11. 11. Nake Johana akĩmacokeria atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩ na nguo igĩrĩ nĩ agaire ũrĩa ũtarĩ, nake ũrĩa ũrĩ na irio nĩ eke o taguo. Ĩĩ, nake Johana akĩmacokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩna nguo igĩrĩ nĩ ahe ũrĩa atarĩ. Kuonania atĩrĩrĩ, barothi, gũkorwo na mũbango ona wa gũtherema rĩ, nĩ mũbango wa Ngai, na tũtithereme ithuĩ tũrĩ othe. Nĩ hamwe megũkorwo matarĩ matheremu, nĩgetha handũ ha gũteithio nĩ Ngai rĩ, mateithio nĩ ithuĩ. Na niĩ ndacũthĩrĩria thĩinĩ wa maandĩko maya, ndĩronaga maita maingĩ ithuĩ tuonaga nginya nĩ kawaida gũkorwo wĩna nguo cia igarũrĩra. Gũkĩrĩ na mũndũ wĩna nguo ona ũmũthĩ ũguo, barothi, nginya nguo itaramũigana, no ndangĩhe mũndũ wĩ hau ũrahĩtũka njaga. Gũkĩrĩ mũndũ thaa ici wĩna nguo nyingĩ mũno, na nguo ici rĩngĩ rĩ, no oire atware kwa marĩ marĩ anengerwo karaĩ. Ũcio tiguo mũbango wa Ngai. Twagĩrĩirwo nĩ kuoya nguo icio, mũndũ wĩna kwanja iga, mũndũ wĩna nguo igĩrĩ ti ithatũ, anengere ũrĩa ũtarĩ ona ĩmwe. Nake mũndũ ũrĩa wĩna irio rĩ, nĩ anengere nginya mũndũ ũcio ũtarĩ, tondũ ona ũmũthĩ ũguo nĩ neema. Barothi, niĩ ndanararĩra, niĩ ndanatindĩra, niĩ nĩ njũĩ ruo rwa kwaga. Na nĩkĩo rĩngĩ Ngai, barothi, atũgeragĩria thĩinĩ wa moritũ, agatũgereria ruo-inĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa Ngai agatũma tũgethe, tũkaririkana atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ matarĩ nguo igĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ mararĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrabatara tũmahe. Na maita maingĩ ithuĩ kĩrĩa gĩtũmaga wone nginya Ngai aga gũtũtheremia nĩ kwaga kwĩhokeka. Tũkona nĩ kawaida gũkorwo tũkĩrĩa, nĩ kawaida gũkorwo wĩna nguo cia kwĩhumba, nĩ kawaida gũkorwo wĩna nguo atĩ wardrobe yaku wathiĩ atĩ wĩna nguo ũngĩkĩra mweri mũgima. Ti kawaida. Ĩno nĩ neema Ngai akũhete. Ĩtĩkĩra kũhũthĩra na andũ arĩa angĩ, ĩtĩkĩra kũhe andũ acio matarĩ kĩndũ. Na gwĩka ũguo rĩ, gũgũtũma mĩrango yaku ĩhingũke. Ũkũingata thĩna kũrĩ ciana iria ciaku igoka. Gũtirĩ mũndũ gwaku ũkahoya, gũtirĩ mũndũ gwaku ũkagĩa mũthĩni wa nguo, gũtirĩ mũndũ ũkagĩa mũthĩni wa irio. Gwĩka ũguo tu kũheana. Ndĩrakĩrĩ na mũndũ rĩngĩ ũratwĩrorera nginya hau atiga mũthĩni ũcio akĩoya hau akĩonaga ndarĩ nguo na ndangĩmũhe nguo, kaba oya akabadilisha kwa marĩ marĩ. Akwĩra. Oya nguo icio thiĩ ũmũhe. Luka 14:13. Luka 14. 13. Luka 14 13. 13. No hĩndĩ ĩrĩa waruga iruga ĩtagathĩni, no hĩndĩ ĩrĩa waruga iruga ĩtagathĩni na cionje na ithua na itumumu, nawe nĩ ũkarathimwo, ona gũtuĩka matingĩhota gũkũrĩha, nĩ ũkarĩhwo hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa athingu makarĩhwo. Tacokera hau. Tacokera. Atĩ no hĩndĩ ĩrĩa waruga iruga ĩtagathĩni na cionje na ithua na tumumu, nawe nĩ ũkũrathimwo, ona gũtuĩka matingĩhota gũkũrĩha, nĩ ũkarĩhwo hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa athingu makariũkio. Hĩndĩ ĩrĩa waruga iruga rĩ, ĩtaga andũ aya athĩni na cionje na itumumu, ona gũtuĩka andũ acio rĩ matingĩhota gũkarĩha rĩ, nĩ ũkarĩhwo nĩ mwene o. Na barothi nĩ tũkoragwo na maruga, maruga maingĩ, na tũgeta andũ aingĩ maruga, no maita maingĩ rĩ, ta maka nĩ tũriganagĩrwo nĩ andũ aya. Andũ aya matangĩhota gũtũrĩha rĩ, makariganĩra. Na ndĩraria na andũ ona mwaka ũcio ũrathirire, mararĩ na ciathĩ, mararĩ na maruga. No kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũretire andũ aya matangĩhota gũkũrĩha, andũ aya matarĩ hinya? Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa iruga rĩ, we wĩtaga andũ arĩkũ? Maita maingĩ barothi twĩtaga andũ arĩa mangĩhota gũtũrĩha. Rĩrĩa twagĩa na ciathĩ citũ, twĩtaga andũ arĩa rĩngĩ tũrona ta mena indo, no andũ arĩa matarĩ na indo tũkamatiga oro ũguo. No Bibilia yaiga rĩrĩa twaruga iruga, rĩrĩa twetana thoko, rĩrĩa twetana ciathĩ, reke twĩte andũ aya onao tũmahe, nĩgetha mwene o rĩ, we mwenyewe rĩ, agatũrĩha. Koguo gwĩka ũguo twĩkaga barothi, tũtiĩkaga ũguo nĩgetha maũndũ, andũ aya twĩkaga ũguo magatũteithia. Twĩkaga ũguo nĩgetha Ngai we mwenyewe mwene o agatũrĩha, na to gũkũ thĩ nginya matu-inĩ. Koguo nĩ gũgakorwo na thũmbĩ ya andũ aya ya gũteithia athĩni. Mwene o rĩ, nĩ agatũhe thũmbĩ. Na barothi nĩ ndĩrakwĩrira haha na no ngũgũcokera rĩngĩ, ũndũ ũyũ ũrutaga rĩ, ũteithagia andũ matangĩhota gũgũteithia. Mũroreri wa Barothi wa Thayũ TV, tũteithagia andũ matangĩhota gũtũteithia. Toro ũguo igai ritũ nĩ Ngai ũgatũrĩha, na toro ũguo ona twakinya matu-inĩ rĩ, Ngai ũcio mwene andũ aya rĩ, nĩ agatũhe muoyo na atũrĩhe thũmbĩ ya gũteithia andũ aya. Koguo nĩ kũrĩ thũmbĩ ya gũteithania, nĩ kũrĩ thũmbĩ ya andũ arĩa mateithagia andũ arĩa angĩ. Ta nĩ gũthomera Act, ti andũ othe magĩrĩirwo nĩ kwĩhokerwo ningĩ wĩra ũyũ. Act 6:1. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ macio rĩrĩa mũigana wa arutwo wongererekaga rĩ, Ayahudi amwe arĩa maciarĩirwo kwa Ayunani nĩ matetirie Ayahudi a Kĩhibirania, tondũ atumia ao a ndigwa matiagayagĩrwo irio rĩrĩa ikũgayanwo o mũthenya. Nĩ ũndũ ũcio atũmwo acio 12 magĩcokanĩrĩria arutwo othe hamwe na makĩmera atĩrĩrĩ, gũtiagĩrĩire tũtiganĩrie ũtungata wa kiugo kĩa Ngai nĩguo tũtungatage metha-inĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, thurai andũ 7 kuma gatagatĩ-inĩ kanyu, andũ arĩa moĩkaine atĩ nĩ maiyũrĩtwo nĩ roho o na ũũgĩ, na nĩ tũkũmehokera wĩra ũcio. Koguo rĩrĩa atũmwo maingĩhire mũno rĩ, gũkĩgĩa ngarari, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciothe nginya nyamũ ĩno ya kũheana rĩ, nĩ gũkoragwo na mbĩtĩka. Kwĩ andũ makuga andũ acio matikwagwo nĩ gũteithia. Ũguo noguo kwarĩ hĩndĩ ya atũmwo. Na hingo ĩyo makiuga atĩrĩ, ti wega tũtiganĩrie wĩra ũyũ. Paulo oiga ti wega tũtiganĩrie wĩra ũyũ wa kũtungata Ngai, reke tũthurĩrwo andũ 7, andũ arĩa mena roho wa Ngai, nĩgetha mateithagĩrĩrie andũ aya kũhe nginya atumia a ndigwa kũheana irio. Na nĩguo ndĩiga kuga kĩheo gĩkĩ gĩa kũheana nĩ andũ arĩa tu arĩa magĩrĩirwo nĩ kwĩhokerwo indo ici, wĩra wa kũheana. Toguo barothi wĩhokeirwo wĩra ũyũ wa kũheana na gũteithia andũ arĩa angĩ. Toro ũguo nĩ andũ arĩa mena roho mũtheru wa Ngai na andũ arĩa mena kĩheo kĩa ũũgĩ nĩo magĩrĩirwo nĩ kwĩhokerwo wĩra ũyũ, tondũ kwĩ mũndũ ũmũthĩ barothi ũngĩhokerwo indo ici Atarĩ na roho mũtheru wa Ngai arĩe nginya indo cia ciana cia ngoriai. Nĩ andũ aigana ũmũthĩ barũthi manehokerwo nginya wheelchair makoya makendia. Yes, imagine ũkĩendia wheelchair ya mũndũ. Ona kaba citũre harĩa ũcionaga. Kwĩ andũ andũ arĩa mekaga ũguo rĩ, nĩ andũ arĩa matarĩ na roho. Niĩ ndaingĩra mũndũ kaba cikare harĩa wona njigĩte mũrango-inĩ. Ĩĩ, na nĩ ndaciona hau. Yes. No ti andũ andũ Imagine mũndũ akinyithwo nĩ ũhoro wa kwendia wheelchair. Mũndũ ũcio akĩrĩ mũthĩni nginya meciria. Nĩ tũiga atĩ nĩ andũ arĩa matarĩ na ũgĩ, andũ arĩa mekaga ũguo rĩ, na nĩkĩo tũiga gwethwo andũ arĩa mena ũgĩ na roho mũtheru wa Ngai. Kwĩ andũ matarĩ na ũgĩ, kwĩ andũ akĩgu manyitaga wheelchair ta icio makendia. Akambĩrĩria gũthiĩ na gũkũ Kariũmbangi na gũkũ Karioko, ndĩna wheelchair thate. Akendia wheelchair icio nake wete nake mĩaka ĩgũka barũthi nĩ gũkagĩa kĩndũ ta kĩu gwake, nĩ akabatara wheelchair ĩyo. Maita maingĩ ũrĩa twĩkaga ũguo nginya ũguo tũheanaga wheelchair nĩguo tugire haha nĩ thĩna tweheragia wa mũthemba ũcio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. No kwĩ andũ andũ ta aya matarĩ na roho mũtheru wa Ngai, mũndũ barũthi ũtangĩhokerwo kĩndũ kĩa mũndũ ta ũyũ ũtarĩ kĩndũ, mũndũ ũtangĩhokerwo cati ya mũndũ ũtarĩ. Nduĩka kwĩ andũ barũthi, nduĩka kwĩ andũ endi na andũ akoroku. Na tuga mũndũ mũkoroku ona ũngĩmũhe kĩ, mũndũ ũcio ndangĩhũna. Kwĩ andũ akoroku nĩ arathime nĩ Ngai, no kahuiruchia ũguo twaiga nĩ egũkoya tu ona okorwo ekwendia kĩng'ori. One nĩ agĩikia mũhuko. One nĩ agĩikia mũhuko. Ũcio nĩ mũndũ mũkoroku, mũndũ ũtarĩ na ũgĩ. No maũndũ maya wĩkaga haha barũthi nĩ roho mũtheru wa Ngai. Gũbataraga andũ a kũheana, andũ arĩa a kwĩhoka indo ici maheane nĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ aihũrie na roho mũtheru wa Ngai. Andũ matangĩhota kwĩrirĩria indo ciene, andũ matangĩhota kuoya indo cia ciana cia ngoriai, andũ matangĩrĩa indo cia ciana cia ndigwa. Ũmũthĩ nginya nĩ athiaga na barũthi mehokagĩrwo nginya indo icio, magatũmĩrwo ũteithio nĩ andũ arĩa mateithanagia, nginya nĩ nguo. Akerwo oya nguo ici thiĩ ũkahe andũ arĩa marabatara nguo, akoya nguo icio agatwara Gĩkomba na akendia, tondũ ndarĩ na ũgĩ na ndarĩ na roho mũtheru wa Ngai. Mũndũ ta ũcio ndagĩrĩirwo nĩ kwĩhokerwo wĩra ũcio. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ no ũgaye kĩrumi thĩinĩ wa maũndũ maya. Nĩ tũgũka gũcũthĩrĩria maũndũ marĩa ũngĩgaya kumanagia na maũndũ maya. Ũgakoraga gwaku gũtikaga andũ a mũthemba ũyũ, gũtikaga ruo rwa mũthemba ta ũyũ, gũtikaga athĩni, gũtikaga andũ marabatara ũteithio, tondũ no wĩyeherere maũndũ maya kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa we mwenyewe ũgwĩka. Rekei tũtikanoge nĩ gwĩka wega. Agalatia 6:9. 6:9. Ningĩ tũtikanogio nĩ gwĩka wega, nĩ gũkorwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya nĩ tũkagetha magetha twaga gũkua ngoro. Ĩni, tũtikarigĩrwo nĩ gwĩka wega. Na barũthi, ndĩraria na mũndũ wa mwĩrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ũguo wĩkaga tiga kũnoga nĩ gwĩka wega. Ona ũguo barũthi, he rĩmwe nawe njiguaga rĩmwe to kũnoga. Hĩndĩ mbara cingĩhaga ũkauga arĩ ndombanĩirio na wĩra ũyũ. Ĩ tondũ mũndũ nĩ mũndũ. Nakĩo Biblia, nayo Biblia ĩkĩandĩkwo ũũ rĩ, nĩ amenyaga rĩrĩ, no mũrĩnogaga, no mũrĩnogaga, no mũrĩiguaga kũnoga, no mũrĩiguaga kũnoga. Na ĩgacoka ĩgoka ĩgakũmĩrĩria haha, ndũkanoge nĩ gwĩka ũguo wĩkaga, tondũ ihinda rĩa kũgetha rĩ rĩakinya rĩ, no ũkagetha. In fact, no ũnoge harĩa ũrorete kũgetha. Nĩ ũrarora kũgetha rĩ, caitani arehe kĩũndũ, mĩnoga, kumĩre mbara, kũiyũre mbĩtĩka, no caitani ndamenya atĩrĩ harĩa mbere mama mũndũ ũrĩa he kĩndũ ekũgetha. Kwanja caitani ahiũhaga hĩndĩ ĩyo ũrorete kũgetha, agakũraga nguru, akamenya ndũnona magetha ona after kũruta ihinda rĩu rĩothe wakuĩra haha mũico-inĩ ũrĩa ũrathiĩ kũgetha. Na nĩguo andũ aingĩ mekaga, ũkora no na kĩrathimo gĩaku. Tondũ caitani nĩ amenyaga no nginya tũrathimwo, kĩrĩa ekaga rĩ, atweheragia thĩinĩ wa irathimo citũ. Na ndĩraria na andũ hihi ona megũkuĩte ngoro, makaiga tũtigũcoka gũ-support nginya ciana cia ndigwa, mũndũ ũkuigĩte ndigũcoka rĩu gũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ ndĩraruta. Bibilia iga atĩrĩrĩ, tũtikae gũkua ngoro, ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kũgetha rĩakinya, tamaka no nginya tũkagetha. Na niĩ ndĩrenda gũtangatha atĩ we nĩ ũkũgetha rĩu thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũrutaga, tondũ nĩ kũrĩ magetha ma gwĩka wega. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, tũkĩrĩkia rĩ, nĩ tithe. Tũigĩte tithe na iheo ici cia kwĩyendera nĩ cabi ya kũhingũra irathimo citũ. Gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi ya kwĩyendera. Na mĩhothi ya kwĩyendera nĩ cabi ya kũhingũra mĩrango itũ. Na rĩrĩa tweka ũguo, nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, tũtiheanaga tondũ Ngai ndarĩ. No kũheana rĩ, nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania atĩrĩrĩ, atĩ ngoro citũ rĩ nĩ irenda Ngai. Twaheana ũguo, tweka ũguo nĩ tondũ Ngai nĩ ũtũhete, tweka ũguo nĩ tondũ nĩ tũĩ kũrĩa ũtũrutĩte. Deuteronomy 14:19. Deuteronomy 14 28. 28. Na rĩrĩ, o mĩaka 3 yathira, mũrutage icunjĩ cia 10 cia uumithio wanyu wothe wa mwaka ũcio, mũgaciga kũu matũũra-inĩ manyu, nĩgetha Alawii arĩa matarĩ agaire gĩthaka kana igai rĩao ene, na andũ a kũngĩ, na ciana cia ngoriai, na atumia a ndigwa arĩa matũũraga matũũra-inĩ manyu, magokaga makarĩa na makahũna, nĩguo Jehova Ngai wanyu amũrathimage wĩra-inĩ wothe wa moko manyu. Ngwĩciria barothi nĩ twagwo nĩ gũkorwo na iruga, tũkona mĩaka ĩyo yathira kana 3 rĩ, kana mweri ũcio wathira rĩ, kana thikũ icio 3 ciathira kiumia rĩ, niĩ nĩ ndathimĩtwo na kĩndũ kĩna fulani fulani. Kumanagia na hau rĩ, ngoya kĩndũ kĩu ngamba kũhe Alawii, nĩguo Biblia iga, tondũ Alawii rĩ matirĩ na igai rĩngĩ tiga igai rĩao rĩ nĩ Mwathani, andũ arĩa othe mamatungataga. Wa kerĩ rĩ, ngoya indo icio ingahe ciana cia ndigwa na ngahe ciana cia ngoriai. Na ngwĩciria nginya kanitha maũndũ maya nĩmo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ithuĩ, nginya ahunjia na mũhunjia ũratwĩrorera. Very true. Rĩrĩa ithuĩ twareherwo indo icio, nĩ tũtige kũrĩa indo icio ci ciothe, nĩ tũcũthĩrĩrie tuone thĩinĩ wa matũra-inĩ maitũ rĩ, nĩ kũrĩ na andũ ta aya matangĩhota, nĩ kũrĩ andũ ta aya, andũ ta aya atumia a ndigwa, nĩ tuoe indo icio ona ithuĩ kanitha-inĩ tũheane, tondũ gwĩka ũguo rĩ, tũkweheria nginya thĩna thĩinĩ wa makanitha. Na nĩkĩo na nginya rĩngĩ nginya thĩinĩ wa nyũmba cia Ngai cihũrĩte thĩna, cihũrĩte atumia a ndigwa, cihũrĩte athĩni, cihũrĩte andũ matangĩhota gwĩteithia, tondũ nĩ twaregire kũhinga mũrango ũcio. Koguo nĩ wega kũrehaga gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 gĩkarĩo nĩ mũthĩnjĩri Ngai waku, na gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 rĩ gĩkarĩo nĩ andũ arĩa marĩ na ũhũthũ, atumia aya ndigwa na ciana cia ngoriai. Na maita maingĩ andũ aya nĩ mariganagĩra barothi, na nĩ kwenda kwĩra mũndũ gũkorwo wĩna aciari aku erĩ, gũkorwo wĩna ciana ciaku ũkĩrera ti kawaida. Very true. Nĩ nehema ya Ngai. Na Ngai akũigĩte hau akũhete ũndũ ũcio wagwo nĩ gũthomaga na andũ acio. Maũndũ mangĩ barothi Ngai arehaga nginya thĩinĩ wa matũra-inĩ maitũ rĩ, arehaga gĩgĩthomo nĩgetha tũtige kũiganĩra na tuone, tũtige kuona nĩ kawaida gũkorwo ona twĩna indo na tuone gũkorwo twĩna aciari erĩ. Koguo nĩ wega kuoyaga indo ici na tũkahe athĩnjĩri Ngai, na toro ũguo, na tũkahe andũ arĩa marabatara gũteithio, atumia ndigwa na ciana cia ngoriai. Deuteronomy 26:12. Ngũteng'era ona mathaa makwa tarĩ mũthinu. Nginya 15. Deuteronomy 26, 12, 15. Deuteronomy 26, 12. 12 to 15. Rĩrĩa ũgakorwo ũrĩkĩtie kwamũra gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa maciaro maku mothe mwaka-inĩ wa 3, mwaka ũcio wa kũrutwo gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũgakĩheana kũrĩ Alawii, na kũrĩ mũndũ wa kũngĩ, na kũrĩ mwana wa ngoriai, o na kũrĩ mũtumia wa ndigwa, nĩgetha marĩe mahũne marĩ kũu matũũra-inĩ manyu. Ũcoke wĩre Jehova Ngai waku atĩrĩrĩ, nĩ ndĩkĩtie kũruta gĩcunjĩ kĩrĩa kĩamũre kuuma nyũmba-inĩ yakwa, na nĩ ndĩkĩheanĩte kũrĩ Mũlawii, na kũrĩ mũndũ wa kũngĩ, na kũrĩ mwana wa ngoriai, na kũrĩ mũtumia wa ndigwa, o ta ũrĩa wothe wathanĩte. Nditiganĩirie maathani maku o na kana ngariganĩrwo nĩ rĩmwe rĩamo. Ndirĩte gĩcunjĩ o na kĩmwe gĩa kĩrĩa kĩamũre hĩndĩ ya macakaya, kana ngeheria o na kĩmwe gĩakĩo rĩrĩa ndarĩ mũthahu, o na kana ngarutĩra arĩa akuũ kĩmwe gĩakĩo. Nĩ njathĩkĩire Jehova Ngai wakwa, nĩ njĩkĩte o ta ũrĩa wothe ũnjathĩte. Kĩrore ũrĩ o kũu igũrũ, o kũu gĩtũũro gĩaku gĩtheru, ũrathime andũ aku a Isiraeli na bũrũri ũyũ ũtũheete, o ta ũrĩa warĩire maithe maitũ ma tene na mwĩhĩtwa, bũrũri ũrĩ bũthi wa iria na ũkĩ. Rĩrĩa ũgakorwo ũrutĩte wĩra rĩu mĩaka ĩyo 3 rĩ, ũrehe gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 kĩrĩo nĩ andũ aya, atumia ndigwa, Alawii na ciana cia ngoriai. Na ĩkaiga atĩrĩrĩ, ũcoke ũrore wone niĩ ndirĩ kĩndũ na kĩmwe ndigĩtie thĩinĩ wa nyũmba yakwa kĩrĩa kĩamũrĩtwo gĩa kũheana, na ndihũthĩrĩte indo ici. Na andũ arĩa akuũ maita maingĩ, mũrori wa Barũthi wa Live TV, tũrutaga indo nginya hĩndĩ ya macakaya. Tũgateithia kũrĩ macakaya na tũkaiga hihi indo icio rĩ twacirutĩra ci tithe. Kũu nĩ kwenda gwaku gwa kũheana. No ndũngĩoya indo cia nyũmba ya Ngai iria ciathanĩtwo ũthiĩ ũgacirute macaka-inĩ, ũgacirute maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire, ũcirute WhatsApp group-inĩ, uge atĩ nĩ kũheana. Aca, nĩ kũrĩ indo cia nyũmba ya Ngai iria ciagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na kumanagia na hau rĩ, ũngĩka ũguo rĩ, Ngai nĩ akarathima bũrũri waku, nĩ ũgatũma mũtũrĩre waku kumanagia na hau rĩ na bũrũri wa ciana ciaku rĩ ũthiĩ na mbere na gũtherema. No tũngĩoya indo cia nyũmba ya Ngai tũcitware kũrĩa gũtagĩrĩire, tũcirutĩre macakaya-inĩ, indo icio rĩ ti cia Ngai. Reke tuoe indo iria tũthuranie, indo iria ci cia nyũmba ya Ngai tũcitware thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, arĩ cio ta icunjĩ icio cia 10. Indo iria ci cia kũrĩo nĩ ciana cia ndigwa, reke tũcitware ci cia kũrĩo nĩ ciana cia ndigwa. Indo cia gũtuga atumia ngoriai, reke tũcitware gwa atumia ngoriai, tũtige gũikara nacio. Na ndĩraria na andũ rĩngĩ, mũndũ wĩ nacio nyũmba mwaka ũyũ rĩngĩ kana mĩaka ĩyo 3 kana mĩaka mĩthiru, ena indo cia ciana cia ngoriai gwake thĩinĩ wa kaunti yake, ena indo cia Ngai thĩinĩ wa kaunti-inĩ yake, ena indo cia ciana cia atumia ndigwa akaunti-inĩ yake. Rĩu ndikwenda gũkwĩra ũguo, no kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩa kwĩrĩria. Oya indo icio ũnengere ene, na kumanagia na hau rĩ, ũngĩkaririkania Ngai nĩguo iga nĩ tondũ wa ũguo, ũngĩkaririkania Ngai ũhoro wa indo icio rĩ, Ngai nĩ akarathima mũtũrĩre waku. Na rĩngĩ kĩrĩa gĩtũmĩte twage kũrathimwo nĩ tondũ twĩna indo imwe cia Ngai tũigĩte, twĩyoeire, tũkaiga thĩinĩ wa kaunti citũ na tũtitwarĩte ũrĩa Ngai endaga, koguo irathimo ikaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũngĩoya indo icio cia Ngai na tũneane kwa Ngai, no nginya Ngai angĩrathima mĩtũrĩre itũ. 2 Corinthians 8:1. Ndona ĩyo tarĩ verse itũ ya mũico. Haya, Second Corinthians 8:1. Na rĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũkwenda mũmenye ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa aheanĩte makanitha-inĩ ma Makedonia. Hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mageririo na magerio manene-rĩ, gĩkeno kĩao kĩnene na ũthĩni wao mũkĩru nĩ ciatũmire maingĩhĩrwo nĩ ũtana mũnene. Ĩ, o nĩ Paulo ũraria ũguo, akĩarĩria kanitha wa Makedonia, nĩguo warĩ mũthĩni, ũrĩa kanitha ũrĩa warĩ mũthĩni mũno. No hĩndĩ ĩrĩa mageririo na magerio maya rĩ, tondũ he hĩndĩ barũthi tũgeragio na magerio ma thĩna, no twaruta rĩ, tũkagerio na magerio ma kũruta. Ĩ, tũgamba gwĩka atĩa? Gũthĩna. No kumanagia hau twaheana rĩ, nĩ magegirio kanitha ũyũ na ũtonga mũnene. Koguo kĩrĩa tũrabatara ithuĩ, tũngĩheana kĩrĩa twĩ nakĩo kĩnini, barũthi, kĩrĩa twĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ, nĩ gũtonga, nĩ mũrango wa ũtonga tũhingũraga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ona ndĩrakĩaria na andũ maragerio na gakũmi kau menako, he ũndũ ũmwe njugaga na ndarĩkia: Ngai ndangĩgwĩtia kĩrĩa atakũhete. Ngai angĩkũhe 1 million, angĩgwĩtia nini kũrĩ mirioni, no Ngai ndangĩgwĩtia 1 million akĩmenyaga ndũrĩ. Ngai arenda wĩhokeke ũguo tugire nao mena wĩhokerwo thamaki nene. Kĩu kĩnini tu wĩnakĩo, wĩhokeke kũrĩ atumia ndigwa, wĩhokeke kũrĩ tai, wĩhokeke kũrĩ mworothi wa kwĩyendera, nake Ngai nĩ egũgũtongia na ũtonga wa matu-inĩ na ũtonga wa gũkũ thĩ, tondũ Ngai ena indo nyingĩ na ndatwĩtagia nĩgetha arĩe. Aca, atwĩtagia nĩgetha menye atĩrĩ, ngoro itũ, ngoro citũ nĩ imwendete, tondũ barũthi ndũngĩheana kĩrĩa ngoro yaku ĩtarĩ. Ndũngĩheana kwĩ mũndũ ũtarĩ ngoro. Ngoro ĩyo ya kũheana Ngai angĩkũhe nĩ kuonania atĩ we nĩ ũretĩkĩria Ngai. Koguo nĩ tũthiĩ na mbere na kũheana, na tũngĩheana rĩ, ĩyo nĩ cabi ya kũhingũra irathimo citũ cia ũtonga. Ĩyo yuma cabi ya kerĩ. Ĩyo yuma cabi ya kerĩ. Alright, thĩinĩ wa cabi ithatũ iria tũramũrĩka, mũthĩ twamũrĩka cabi ya kerĩ. Tũtihoe. Reke tũhoe. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twambaragia ũnene waku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũguo watwarĩria. Mwathani, nĩ tũĩ watwarĩria nĩgetha mũthamaki mĩtũrĩre itũ ĩgarũrũke. We nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũguo Ngai watwarĩria. Rĩu Mwathani, nĩ twarathima mũndũ wothe ũratwĩrorera, mũndũ wothe mũthamaki woire thimũ yake, woire TV yake, Mwathani, erorera Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe arĩ. Ngai, nĩ twamũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarathima mawĩra ma moko make na twatangana kuma ũmũthĩ, Ngai, arĩa megũkua mĩte kĩmbeca matigũkua marĩngĩ, arĩa mũthamaki mekũhingagĩrwo nyũmba matikũhingĩrwo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaingata maroho marĩa mothe, Ngai, mahinyagĩrĩria andũ aku maroho. Maroho mothe ma gwĩtũma na gũtũmwo nĩ twamaingata na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai, na twatangatha hinya wa gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu mũthamaki nĩ watwarĩria atĩ mũthamaki, rĩrĩa twahe andũ arĩa mena mabatara, rĩrĩa twateithia thĩni, rĩrĩa mũthamaki twaruta icunjĩ cia 10 harĩ nyũmba yaku Ngai, nĩ kũrĩ na irathimo wathagĩrĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai tũhe na nĩgetha mũthamaki tuone gĩa gũkũrutĩra. Ũguo nĩguo mũthamaki twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaregana na roho wa thĩna, maroho marĩa mothe maki maumaga andũ aku thutha, maroho mothe ma ndĩra, maroho mothe mũthamaki ma gwitũ, irumi ciothe cia mũkonyo, irumi ciothe cia tĩri, nĩ twamatigithũkania nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kuma ndĩkĩo no Ngai, andũ aya ndameta arathime, mawĩra ma moko mao nĩ marathime, arĩa mũthamaki matarathiaga na mbere twatangatha rĩu nĩ megũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mohetwo nĩ cioho cia kwao nĩ twamohora rĩu, arĩa mohetwo nĩ cioho cia marĩtwa nĩ twamohora rĩu, arĩa matatheremaga twatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai nĩ megũtherema nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Watũruta ũũ Ngai nĩ tondũ ndũrenda tũtũre twĩna thĩna, nĩ tondũ ndũrenda tũtũre tũrĩ oho, nĩ tũrĩ ohe. Na rĩu kuma ndagĩka ĩno Ngai twatangatha mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria mũthamaki nĩ egũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twamũgaithĩria cabi ya gũtherema, nĩ twatangatha nĩ kũrĩ na cabi ĩno rĩu ekũhũthĩra mũthamaki kũhingũra irathimo ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndarathima aruti othe a Barũthi wa Thayũ TV, na ndarathima Barũthi wa Thayũ TV. Mũthamaki gĩthima gĩkĩ nĩ gĩthima mũthamaki gĩa kũnyuĩrwo nĩ andũ aku, mũthamaki ĩrĩa mauma na nyota makang'arũka. Nĩ twamarathima, ndarathima bamĩrĩ yake, ndarathima aruti ake a wĩra, na ndatangatha TV ĩno Ngai nĩ ĩgũtherema, nĩ tondũ nĩ TV ĩ kĩguno harĩ andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki tũgĩthiĩ na mbere wiki ĩno nĩ twehitha ũhitho-inĩ waku, twahitha ciana citũ, twahitha njata citũ, twahitha mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha wiki ĩno tũtikuma icicio-inĩ ciago, wiki ĩno ciana citũ itikuma icicio-inĩ cia aragũri, tũtikuma icicio-inĩ cia devil worshiper thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarigicĩria na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai. Gitĩra mĩtũrĩre itũ, hitha njata citũ Ngai, hitha mĩtũrĩre itũ. Ũguo nĩguo Ngai twahoya tũgĩthiĩ na mbere. Mũthamaki reke gũkorwo ho gwaku gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũtũhithe o wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 So thank you so much Pastor Mwaura. Guci gutuhe na ihenya namba cia thimu na haria mundu angikuona. Ĩĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Okay. Ĩngĩ. 0727 397 608. All right. Mundu angikwenda angikuona ha? Na twĩ haha ha maĩ, ũikũrũke na njĩra ĩyo, Ĩĩ. ũke stage ĩtagwo ya Mũng'etho. Okay. O hau rĩ, mwena waku wa motho twĩ barabara-inĩ ĩyo, nĩ ũgũtũkora hau. Okay. Na umĩte na Dandora, Ĩĩ. ũkũgerera Toto. Woka na njĩra ĩyo ya Toto nĩ ũgũkora tũkari twa forward. Ĩĩ. Wahĩtũka tũkari tũu twa forward rĩ, nĩ ũgũkora Kinyago Secondary. Ĩĩ. Nĩ ithuĩ twĩ hau mbere ya Kinyago Secondary School. All right. Ĩĩ. Good, ningĩ mũno ahũre thimũ ĩyo angĩenda ũhoro makĩria. Sawa. Very good. Niĩ ngũrĩkĩrĩria hau na niĩ na njokie ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtũmĩte nduĩke mũhotani na wa Golden Honor Awards na kũnjikĩria kura nyingĩ mũno mũno mũno, nake Ngai aratũteithia tũratuĩka ahotani, koguo ndĩmũcokerie ngatho oro rĩngĩ. Asanteni sana. We ũkwendaga mabu kũrĩa kwa Bethlehem City Malindi ĩrĩa ĩtigĩtie mburoti 30 nĩgetha ĩthire, actually less than 30, ũka inbox ya 0798 008 008, 0798 008 008. Onawe ũkwendaga safe kana safe box ũkũhũrwo 0798 008 008. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũndũ ũrenda tũmemerekie igongona rĩake, hihi nĩ rĩa ũhiki, graduation, anniversary, igongona o rĩothe ũngĩkorwo narĩo, kana mathiko, no ũtwarire kũhetũkĩra 0718 44 33 33, 0718 44 33 33. Ndĩcokero rĩ mwega. Na oho no tũkĩhũraga mbica na kuoya video, koguo ũndũ wothe ũngĩenda twĩke thĩinĩ wa igongona rĩaku no ũtũhũrĩra thimũ, ningĩ nĩ ũgũkinyĩrwo nĩ timu itũ na nĩgetha ĩgũcokerie kĩrĩa gĩothe ũkorwo ũgĩbatara. Ndĩkĩrĩria hau na ngũririkanie subscribe thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV, click hau handĩkĩtwo join ũtuĩke mũmemba, tiga comment yaku na ũshare video ĩno nĩgetha andũ aingĩ makinyĩrwo nĩ cabi ĩno ya kerĩ. Ĩni ndũcio ũkorwo ũrĩ mwega. God bless you so much. Asanteni sana.